Ahorani aiturwa ngorani marari na nginyagia muthi wa ira kunena maratathi megiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kambĩini ciao. No kamĩtĩ ya IEBC ĩrongerera kahinda kau nginyagia muthi wa ũmũthĩ ona gũtuĩka aingĩ ao matinakinyanĩria kahinda-inĩ kau. Ahorani acio makĩenda kahinda kau ona kuongererwo makĩria. Gũkũ Nyairobi ofici-inĩ cia kamĩtĩ ya IEBC nĩ kuo marokire kuneana maratathi mao. Hii process nadhani kwa maoni yangu ni ya kuharibu wakati, kwa sababu kuna sheria zingine hata wakiunda mwenye alikuwa anaunda hizi sheria ajiulize kama IEBC na capacity ya kuimplement. Nataka uimagine saa hii hapa Nairobi kuna candidate wangapi? Ni nani anawafuata? Hao watu wangetuambia kitambo, watuambie kuna hii process, na sasa wametuambia to the last minute. Ungepatiwa mwelekeo mzuri ili tujue tunaenda kufanya nini. Hii members mtu anaambiwa 9. Unajua ni vigumu wewe kulia mtu penye kukutana unamchukua. Ona mwena wa Miru maundu mauma o uguo aingĩ magĩtetia kamĩtĩ ya IEBC kwaga kũmakinyĩria ndũmĩrĩri icio na njĩra nginyanĩru. Aingĩ ao makauga makamishna arĩa marĩ hokainĩ gaka tio magĩrĩirwo nĩ gũtabania mĩhang'o ĩyo, no magĩrĩirwo nĩ gweterera kamĩtĩ ĩngĩ yũmbwo. Ofici-inĩ nyingĩ cia IEBC guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũkũhanaga ahũranĩri marĩ ihenya-inĩ rĩa mũthia kũneana maratathi mao. No mwena wa Machakos kumana na bani nĩ ahũranĩri arĩa megwĩkinyĩtie. Na kamĩtĩ ya kĩhoto bunge-inĩ nĩ ĩtetetie kamĩtĩ ya IEBC gwĩtia ndũmĩrĩri icio. Kamĩtĩ ĩyo ĩkauga nĩ mũgarũ wa watho kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ona kũrĩ ũguo ĩteteire. Sheria tunazo. Sheria ya campaign finance tumekaa nayo tangu mwaka 2014. Na pia kazi ya tume ni kuelimisha kweli wa Kenya. Lakini pia tuna ile tume la Registrar of Political Parties. Na ofisi ya Registrar of Political Parties mara kwa mara wanawasiliana na political parties. Na kamĩtĩ ĩno ya IEBC rĩu nĩ ĩrutĩte marĩtwa ma andũ angĩ atano arĩa marendekithio kuoya mweke wa mwĩkĩrĩrĩtwo wa kamĩtĩ ĩyo. Hamwe nao arĩa ũrĩa warĩ meya wa Mombasa Taib Ali Taib, Florence Mwangangi, Wanyonyi Wafula, Turako Olekina na Lucas Naikuni. Marĩtwa ma arĩa angĩ mendekithĩtio hau kabere mateanĩirwo nĩ kamĩtĩ ya Mwanyĩrĩ na tabania mĩhang'o ya kũihũria mĩeke ĩyo, ĩkiuga atĩ matiakinyanĩirie ikĩro iria ciaigĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.